kaundu rwa ndagika igiri guku ngenda kuo ri ne ngeithi no nginya geithie andu aria magwikiraga mwaki kuria kwanyu gicagi no nginya no muhaka yes taru ngithikiriria ruru rwa Yata Boys yes atongoragio ni mundu gwitwo Ken wa Maria ndika no atoraga atongoragia kana ari okuo no atongoragia Twathiana o studio ogakora mundu ena page igiri cia ngeithi na ucio riu niwe yes we riu mwene rwimbo ena page igiri aya maramuinithia ri uthire mundu taina ka page gake ndwe nyimbo ni 12 uthire taina ka page gake bio arabu ngithikiriria ri kindu metaga cowbell thiini wa rwimbo rwa Muikamba rungiaga cowbell yes rwimbo ikamba matithikagiriria lu turage ikamba thikihurwa thuci ona kungithia atia Ken Wambua aka wa Maria ahiti wega to ne hitite ora kwetha uko hitire egirite ngari yake bendera yes ona bendera ya Kenya uria wazirie kiraga yes akambekira bendera na yari Pajero yari Pajero araire Kitengera police station kone kwaraire oragia ndo mbese we askari afisa ndo mbese na askari akamolia wewe ni minister gani wewe ni minister ya docket gani beta wa Ken wa Maria ndo mbese unafanyia serikali kazi aye beta wa Ken wa Maria unafanyia serikali kazi nene musician wewe ni ambassador musician wewe ni ambassador wewe ni diplomat ararire thiini arutirwo ni kamanda wake gwire we ni wanake wanake na kande ono ikiri ndaihu na kiri na mwiri na dread cia kinyaga guku dread ona arerire baadaye dread arerire ina na ngagicoka agicienja ndio kande acokire agicienja ngwiciria ndimenya ni kigiathire na ona hehi gwarugamite anga MP ndi kana MP arugamite anga MP ero makimwira atiriri we ndu urarikia kuina nyimbo we bocokaine ndure ngeja gutu entertain ya bocoka na kuria yes no makimuhundura riu jigua kaina kahare hetha connection kuria mona pipeline mahe hare utawala acha connection ko hare kire gitengera hare Mombasa road gitiwa gikoragwo wisi anga koragwo area ona hau uguo ni ho akoragwo ikono akiinaga ni gitengera ha itheti haha kiria haha gwitagwo atia haha tigitengera we bridge ni akiri hau uguo na kaida akirikana ni ndirigite na kou Mombasa road ni ndirigite na kou muthuri ndirarigitengera muthenya ungi ni ndirigite na kou ni reke ngwire ni ruti icio ndicierega ona Mombasa ndina miaka iri uterega Mombasa njiraga uria ndumire mbica mundu witagwo uria Bogwa Bugwero mwanagara murata wakwa ndio ciagithia aku o rucini agacoka hwaini mwiraga ata uria mbica kinyona kana iria riri oho ina mburu gacoka ngamwonia hwaini ukamwira iria ria twenda guthie kuona riri oho ti kundu rithiite yenya ti ndo kingia iriri andi rogira holiday no turathie ko ciana tondu nigukona long holiday ni ndo ithurano twathurana twathie ko gokira murorongo ni ndirigite athi ndangira thi ndorete oguo riu ni ground yakwa
ground yakwa ni bypass nginya mwame muthurane ndurathie kundu ndie kundu ndirathie I'm just within yes tondu riu ukigithie ri ucoke utuike muthenya wa guikia kura bathi yaku kana ndege yaku kana kiria ukwambataga nakio gitiraambata ri utuike ni watira kura yaku utuike ati thutha wa guikara nayo miaka 5 ati ndina meikia na exercise right yaku ni no nginya ngakorwo ndi hau nigetha ndigire ni ndawakirisha Kiambu aria ngacagurwo na mangituika ni mahotwo ri njui ni wega yes aria ngacagurwo ati we ni ugakorwo urutite waku exactly na IBC kungi marute wira wao na tukiuge gutiri undu ungi tugietereire riu twikatika ire itagwo ki last stretch yes katika kipindi final stretch lala salama uguo niguo ukoragwo ri maundu magiko me sawa sawa na no tukiwa ni wega mundu agikare akiritho ni tondu thu ciaku no iguthiururukiirie yes ni na aria mathiete na mbere tariu kundu egegwire bururi ndi managire ndakuritha muthenya ungi githi tukiwa murarugama nao urarugama Juja tuge murarugama na nginya professor riu thira mundu etho professor ku murarugama na mundu uyu ugwitwo ria Koiburi na Alois na mukarugama na Alois gatagati kari angi wanyita yes ugathie haria hetagwo riri na githie Juja ndegithiete nginyo haria twitaga kiria haria nibs kairia kau ka nibs na githie ndwe handu heka population kega we hau uguo ugatuma mundu waku hau ukamera atiriri thaithano Alois ni aroka na mundu waku watuma yes nyene ndirarugama ni ndirarugama we ndikata no ri watuma na Alois ni oreka atia ni oroka ni arothie hau koguo ukera andu mambiririe kwivanga atumia mevange athuri mevange anake na iritu meke atia mevange thaithano mundu ucio ugwitwa Alois ukorwo hau ukorwo hau nwanyita sorry bururi uyu ndi uthiite handu hangi warikia kuvanga uguo ri warikia gutuma mundu waku ri ni mundu otoikaine nginya ku niwe otumaga kamana ni ndaima ofisi yake ya mutongoria ya Alois no ararugama guku na riu hatiri undu ungi thaithano mutongoria aiga ukorwo ri haha ukorwo hau ina nake ni ukibatara muhecimu wagi ukagi kore andu mebangite wega makaumirania yes makaumirania ndio no ya Alois areka campaign ku ndijafahamu na ku mbere athi kwareka campaign thai kumbiga kinya yes ai akomera mundu makauga atiriri na ni ndi namba cia mocia cia kiria cia mundu wi muhecimi wai tareke turie tumenye ni atia ni kigitumire ere andu mamwetere kuma thaithano na 10 irathie hindi yo riu roreta thaa 10 thaa 7 kwa andu mongire maiga atiriri Alois ni gute ikarete akuma thaa 5 ni wana na kwina andu by the way maraya na video nigetha maingie ngi mitandao-ini matumitwo nao matumitwo ni uria wirire andu meke atia maumire nwanyita yes it is happening even as you are speaking in fact majority aria me thiini wa ground mangikwira ni megukwira we have suffered that yes they have suffered that tondu riu andu acia area othe magutinda makiuga ng'ania ni gute atuhenirie ataciana ati twibange ati ni aroka ni turaherwo kindu exactly na ndanoka yes ndanoka gutwira ni atia ndanoka gutwira arenda atia ndanoka gutwenderia kiroto giake ndanoka gutwenderia kioneki giake ndari undu oka na ndanoka is such a bad person yes wanyita andu acio ri kwari horo wa mari ona manari akuri kwime kuinuka makiugaga atiriri ng'ania ni gute ai ndio ndangituhenia githemba kiu aikora aratuhenia ta ingirite ri yagitonya yes yagitonya now you think that you've scored yes wanyita icio nicio machinations ira irathie na mbere na guku ground by the way cia kubanga andu na ndijo andu ingi by the way ni makoretwo me victim ona ndigwita mutumia ungi guku mitambo-ini uyu witagwo Dama was complaining about the same yes Maina Baba complaining about the same yes nejigwa gete andu oigati wavanga andu na mavanga andu kwa jana ona mathaini ma hwaini makome mega muno tondu kwina nginya andu aingi mathaini ma hwaini makome mathaa mega muno kwaja kuma ithaa ria thaa 8 nigetha andu acio ri ikiuge kinye thinacara ri mundu ni athiete kurugira ciana yes
koguo we gikinyirwo ni report ri maundu ti ari nimekete ate gutiri undu ungi uka gwika kindu gitagwo damage control tondu matha andu aria makwibangite mau maingi no ni maharagana. Thank you. Yes, that is Kenya for you. Koguo ko nurenda kuingira ciaca muthuri ri no nginya menye horo wa kuhakana ndoro no nginya ikare umenyete atiri he kanya kana he undu ungi uka wikore mwina ngurwe gicoro-ini no menye mugitonyania na ngurwe gicoro-ini ri yo ni gukenere gwithamba ere thamba yo ni gukenekenaga koguo no wega wikare umenyete ko nurenda gutonya thiini wa siasa. These are some of the games iria ithakagwo dirty games cia siasa iria ikoragwo ithakwo thiini wa siasa. Sawa sawa, uko chonjo? Niko fiti, hata mimi niko sawa.